nĩ ceceni ya Inooro TV. One muthenya ungi mwega wa kiumia riu rugambi ukamenya kiumia ni giakinya. Njitagwo Francis Gachuri njoke ni ukoretwo na kiumia kiega ona gwatitimiro no kuria bunge na kuria magoti-ini ni uronire magavana makiandamana anga ni guthukire guku ne maundu maria ndenda twariririo muthe turania atiriri iko thendi bunge aragiria niki kana gavana mararega kuiganira na kiria manengeretwo niki aria mauga maundu macio mari guku. Didi wa Nyoro, karibu sana. Thank you muno Gachuri. Ndaigo ni nyumurarega na thendi dikio murarega nacio niki thendi tutiregete nacio no ni tuguthathaura muno makiria na ni ndagiuka na ngo imwe na ni wagiciona haria nja tondu mothe ni thiete ngathie gitui Catholic kauma hau ngathie kundu gwetagwo Mukangu Catholic Church ndacoka ndaruga kundu gwetagwo wa Njengi ndathie kanitha wa God Mercy na wa ACK riu mothe wakiona nginya githithi gikihenia tondu ndi mwanake utari na mehia maingi na ndagitumwo ni athuri na atumia na andu othe akiharu ndehe ngo ciao na manjira makorwo me tuned hingo ciothe tondu muno makiria ni maranjira nderetire kuragwo kiririmbi matirionaga handu hangi uhoro wa rikiru na muno makiria kiria gikondwarete rutio ni ati Gachuri ona tugithiangaga hapa na pale ona tukihoyaga no tuonaga kahinda ga kwaria na raia tariu he bara turekira rami na ni thirikari ndereka miradi mieru koguo ni a special treatment na nikio ndirakiuga ni thengio kwi President Uhuru wa Kenyatta tondu ni twamukaire na tugitetera na tugikaira thirikari yake na thirikari nawe mwene aretikira ni tugwikira bara ya kuma haria Maragirami ithiete Gatheru irikiria withaga pesa ciho na wira ni ukwanjia mwaka uyu twarekanire mheshimiwa speaker andu aya mathiaga kanitha maita maingi nyingi kiumia nigetha ni undu wa mehia kuingiha mahia mao kamathirathirangite kidogo tariu ungiuria Didi umuthi tondu ni athire mitha igire thaburi ya gucokera uyu mere agikwira nema tondu mathia na njugaga ni maheshimiwa tukoragwo na thina munene muno tondu riu wathi kanitha wa mbere kundu kungi ni wathi ni mahunjia ndiwe ni atia ningi ukariganirwo by the time urarikia maundu macio mothe uriganirwo kuria kungi mahunjirie atia na guku marikia atia tondu mona mheshimiwa nginya makariganirwo twi kanitha anyway karibu sana ndageithia andu akwa no muthe ndatinda Holy Trinity tuma na ciana cikuheagwo kipaimara na bishop na nitwauga thengio muno ni bishop na ningĩ ndagĩthiĩ ndona my governor thibitari hanini Ngai no aramwĩka wega na tũthiĩ na mbere na kũmũhoera tumuhoere muno mheshimiwa Joyce Laboso muno John Kinyua ni wa kuria Laikipia na mwikarĩri wa kamĩtĩ ya devolution kuria Senate nduno wakinya guku no ni tugicomanĩtie kuria mashinani kaingĩ ndĩ mũndũ wa matũra-inĩ niĩ Nairobi ndimimenyaga wega ngoragwo kuria matũra-inĩ tukihita njogu na maundu maria mangi no umuthi nyuma kanitha-inĩ wa kanitha wa Barakira Catholic Church wetagwo St Peters ndauma hau ndambata ndathio haria Shamaniki Catholic Church wetagwo Sacred Heart kuu tuma na mundu gwitwo Father Philip Njoroge na hunjia wega muno anjira undu umwe nanga niguo ngwika umuthi mundu uria waragia muno ri ni ahitanagio horo gukira ndu ukiaria waragia maundu maria moi uwi na wakira ukoragwo ugithoma uguo niguo twendire koguo no muthi ndamwira kana ni ngwa guthii nigetha nanie thikiririe ngithome muno no akinjira hihi we thie kuo nigetha uthii ucire ndauma hau ndathie kanitha wa Emmanuel PCA Church hau naho tukiuma na ni tukwenda gwakira atungatiri haria makurutira wira ma office na tweka harambe tuma na MC wa itura riu tuma na mundu mheshimiwa Mwangi wa Kijuna kia tutumira mbeca na mundu gwitwo Patrick Mariru twahotha wega muno no nikio ukuona ndarikiria handu hauma na mundu ukuraunchaga VCD akitagwo Irimu na ndro ni youth ituri no nginya tuma support no the majira atirira nikio ona ndaikara ta ngucererwo hanini
nä roka na ngå na tondå cia Laikipia nä cio ngå iria ciåkaine nä å ndå wa riåa ngå cia mä tara kå igwa kana wega rä nä å kuona rä kä rä rå mbå ka gå kå no na gå gä thiä gå gå gacuiri rä hena å ndå å mwe wekä ka wa magegania Laikipia kå rairwo må thenya barigici riåa rä arä te handå ha gwä two kä namba harä handå ha gwä two mbogo-inä handå ha gwä two kä eni rä haiyå borithi ciä hau å ndå wa mageni atä rä rä borithi irauga ithuä nä tå transferätwo ng'ombe nä gå thiä irathiä å kona ng'ombe igä turå kä ca må ndå marauga ithuä nä tå transferätwo tå ngä thiä hau atä tå ngä nyitwo ta tå ngä tuä ka criminals ndingä hå thä ra må cingo å yå wakwa Laikipia tondå transferätwo ngeherio Laikipia ndeyå ria atä rä rä kaä Laikipia rä ĩtarĩ Kenya koguo å horo wa insecurity no nginya twarie må no makä ria na må ndå å gwä two Matiang'i atå cokerie mä cinga itå ya NPR tondå NPR anake itå nä moä kå ruta wä ra å cio na wanaruona anarumenya kanini kega mundu wa kuma kuria Kieni mubunge wa Kieni atwira no Kieni 1 karibu sana thengio muno Francis na ni ndatinda wega muthenya wa muthi ni ndiuma gicagita mwecibo murata wakwa ni umuthi na ni wega hingo ciothe mundu akagaragia ndeto ciama umuthi thomire kanitha guku Nairobi na thomire kanitha witagwo Evergreen niguo thomaga ndi guku Nairobi na family yakwa niguo thomaga na undu auma wa bata muno tondå tuhunjirio wega muno na ni wega mundu akaririkanaga wathie kanitha ukambagiriria kuma kanitha kiroko mwaingira kinya rwimbo rwa mbere ukarikia no ungithie kanitha inya uria ambagiriria gwa mbere ukaingira ciana rĩrĩa irahoerwo ukoimania na ciana ugathie kuria kungi gwakora mahunjio ni mahunjirio koguo ni wega mundu agathia kanitha ki imwe thire kanitha imwe igwitwo Evergreen na twahunjirio twero tutuike ta mundu wetagwo Barnabas ri ndoĩkaine kana ona gũtirĩ handũ andĩkirwo ibuku-inĩ kana akĩandĩka mabuku kana akĩganwo mũno tondũ nĩ andũ arĩa makoragwo behind the scene andũ arĩa makoragwo magĩteithĩrĩria andũ kũruta wĩra ta rĩu Karo wa Mbĩ ndonekaga no akoragwo arĩ background gũkũ atĩ tiga nĩwe rĩ kĩbindi ta gĩkĩ gĩtingĩthiaga na mbere koguo twacoka twauma hau rĩ twathiĩ ũmũthĩ ngũhostaga district ika kwanyu nĩ mũrĩ ũhoro ũcio wa kanitha witũ wĩtagwo mwaki rĩu mwaki rĩ rĩu gwakwa gwitũ nĩ district kanitha wa PCA district witũ wĩtagwo Ridgeways na nĩ kuo ũmũthĩ mauma gwitũ mũciĩ na twama host tuoka mũhunjia ũrĩa tũgwĩtĩte mũthuri mũrata wakwa wa kanitha wa AIPCA ũgwĩtwo Bishop wa Ng'ombe na akĩoka tuhunjiria na nduhe kiugo kiega muno koguo nĩ ndumirwo na ngũ icio cia kuma Evergreen na ndacoka ndatumwo na ngũ cia Ridgeways district na manjira ndakinya gũkũ ndĩmũgeithie but finally nĩ wega ngũkĩure tondũ rũcio tondũ nani ũmũthĩ ndatinda Nairobi rĩ rũcio rĩa ngware gakorwo ndorete kũndũ gũgwĩtwo Rware gakorwo ndorete Kieni na by thaa igĩrĩ tũgakorwo kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki na tũrathiĩ na minister ũgwĩtwo Minister Munya tondu muthenya wa Saturday twari na president na twari na ni muthenya wa ira twari ginya na ndende nyoro ona ndirigite kumuona andu president ya twari na new KCC na arari mwega muno na ndirona magikiaragia na munene noguo niguo tuguikara tukiendaga kuona turona project twathite ku launch project ya new KCC kundu tumahete mbeca na turatwarithia wega rucio turathi nayo kuriukia nyamu witagwo Mountex ni kiganda kiria kiorikaine muno kinene muno kundu gugwitwo Nanyuki ya guthondeka Mountex not a Rivertex not a Rivertex na twariukirie Rivertex ri ona guku gwitu ni tukuriukia ni gwakwa kamiti no wira turaru du ona wira kirutagwo kamiti-ini yaku na tukiriukagia Mountex ri counties cirauga si hakuye kuharagana tondu waki tondu ati citiri iramukira kigina giacio kia mwaka wa 2019 2020 in fact magavana ni mathiete kure igoti-ini rĩrĩa rinene kana Supreme Court kuria Justice Maraga na majaji enzake mathathaure watho mauge atiriri twagirwo ni kuneo kigina kigana atia na no wagirwo ni kuga Mheshimiwa Kinyua niki kiratuma gukorwo na ngucanio ino agikorwo the DC ni cia Wanjiku abunge ya National Assembly ni ya Wanjiku inyuĩ senators muri ya Wanjiku murorania ki turauga atiriri na ni uria kihoto kiunaga ta mugete mbeca iria twahetwo mwaka uria uhitukite ri twahetwo 314 billion thini wa akaunti citu ciothe when you hingo ciothe kuyana kindu gitagwo inflation na population ithie kingiha hena commission ithondeketwo thini wa katiba itu itagwo CRA iyo ni commission area chunguzaga ikauga uria mbeca ibatire ko ikiongerereka hindi yo ri ni gwatwikite ni gukurutwo bilioni kenda irutwo hari bilioni ici 314 tukiuga hiti ngirutwo itiagire ko igikate ikirutwo
Aya mwaka uyu twoka ri igoti riria rionganitio thiini wa bururi uyu budget ira irathomirwo ri irathomirwo budget ya trilioni 3.1 niyo budget ira irathomirwo tukauga nacio mbeca iria ndu matura ri iria ciatuikaga ni andu aya arataitwo a National Assembly ri na ni mani wira wao maugaga mbeca iria ibatire ko igithie kuo ri ni bilioni 310 tukoria angiko igoti riria riongererekete riria tuanganite bururi uri budget ire rathomwo tire rathomirwo last year ri mbeca ingikuruka atia na CRA ni heanite wega ikauga mbeca ici kuma 314 ri ungiciikira percentage ya 6.9% ni undu wa inflation ifataire kuheanwo 335 billion mbeca iria guthii matura-ini uguo niguo turera atongoria ya mundu gwitwo kanini ke kana mundu gwitwo Ndindi Nyoro tutirenda mbeca ciuke gwitu micii turenda mbeca ithii matura-ini amaitu aria mekuria gicagi-ini magie na ndawa matura-ini magie na kindu gigwitwo na barabara no amarauga atiriri ati mbeca iria ithiaga matura-ini ri magavana mahuthagira uru ati kwina ungumania kai kuri wadana wa mugongo ungumania wi thirikari nene na ungumania wi thirikari okay atiriri Didi the DC kamutangi kimanengerai mucoke mutengerie aici in fact muno ti uhoro wa guici Gacuri na ni wega twaragie mature atongoria ni ndiukite ha kuga county tikaheo mbeca kana mbeca iria makuheo tukite ha niguo kwetha kihonia tondu maundu mothe maria njikaga ndi mbunge maria governor wakwa Mwangi wa Iria ekaga MCA akiharu uria mekaga maundu maya mothe ni ma Wanjiku ona maria Uhuru wa Kenyatta ekaga na deputy president mothe ni ma Wanjiku no riu ri ni twambe tuthie baranginyo ni tondu maundu no nginya makambia handu ungithie gatiba ya Kenya ni gukonia uria mbeca cia bururi ciagirwo ni kugaywo shareable revenue mbeca cia bururi twarogota revenue cia bururi twagirwo ni kuheaga county gicunje kia 15 hari igana 15%. Riu rorete no horo ucio then katiba ni yongagirira kindu kingi na ni ndoka nayo muthi niguo mundu angigeria gutuhe undu utari ho tukariba ningi constitution igathie na mbere ikauga mbeca ici tuheaga counties kana shareable revenue ino turauga 15% ni yagirwo ni guthie counties no horo ucio niguo tuhitukagia kuri the National Assembly no ningi haria ngwendaga kuongerera ni ha mathabu maria makagwitwo ni Auditor General na magoka bunge committee etagwo PAC na magathie National Assembly floor makahetuka mathabu maria turadiro namo ma mwaka thiine wa this current dispensation kana aturi ni mathabu ma 15 16 actually sorry yeah 14 15 no 15 16 ni ndekerie no ndirirarutirwo memorandum ni kuria treasury riu ngirora revenue cia bururi mwaka ucio Gacuri na ni revenue tungikirora ona thimu-ini yari kindu 1.2 billion riu ngika percentage ni ukona thirikari ni ratindika mbeca nyingi muno kuri counties uringithanitie na watho no riu ningi kihoto no nginya gigethwo kihoto ni riri riria wanengira county mbeca ici na rastia wa mahete mbeca ngurani igaiguru hanini riu ningi no magote kana no maremwo ni gukinyithirio tungato ria maheanite rastia no haria ngwendaga kuga ni atiriri Gacuri na kiria twagirwo ni kurora muno ta bururi ni twagirwo ni kurora maundu maria twaheire county government citu taru nyuma kanitha wa Wanjengi na twina athuri hau makanjira o makiaria ati ni kabongi wa mwiri ucoke thirikari nene uria wari tene tondu marona ta makoragwo tungata mwegega ku no nie ngeciria atiriri ta mutongoria kindu giki tweta devolved wako ni ugima wa mwiri niguo tutigaikagirie governor mahiga kana thirikari nene mahiga twadivovu kindu togima wa mwiri ni maumagario na mbeca cia ugima wa mwiri twadivovu kindu ta agriculture tukamumagaria na mbeca icio tondu maundu maria mothe tureka ni ma Wanjiku ningi tariu ngirora tuge health tondu maundu maria manyitaga Wanjiku muno Gacuri ni maundu ma health ni maundu ma mai ni maundu ma ngirigaca maundu macio mothe ngirora no maria tugaga shared ona angikorwo ngirora for the schedule kindu kiu kiretwo ni devolved kindu kiu no tukoragwo na ministry ya thirikari nene ikaga maundu macio ni turore budget icio niguo tukahe wako ni kindu twikiria governor kana county government ni aheo mbeca cia kurugamirira wira ucio Mheshimiwa Elachi wanakorwo county assembly na wanakorwo senate riu ndithimurano eno ri kihonia kiha tondu senators marauga mari na point National Assembly nao marauga mari na point nikio magithiete igoti-ini no handu ha gukithimurana igoti-ini hari undu mangicoka na thutha maiguithanirie magayane mbeca ici Wanjiku arutirwo wira
no macoke thutha na gwiciria wega nĩ gũcoka thutha. Wa mbere Senate yagĩrĩirwo ĩyũrie atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ twendaga by this time county cikorwo cigĩtwĩra by item, tondũ na mwathiĩ igoti-inĩ rĩ, mwathiĩ igoti-inĩ kwĩtia mbeca ici ciothe ci hamwe, no mũtirera county ya Nyĩrĩ ĩkona mbeca cigana ũna, hena county ĩngĩ maybe ona ndĩkuona mbeca icio, koguo kuone itemized no wone andũ magĩikara thĩ makauga atĩrĩrĩ, gũkũ thĩna ũrĩa ũgakorwo county ĩno twaga mbeca ici nĩ thĩna ũyũ. Koguo niĩ no nyende maikare thĩ, tondũ ndirĩ ndona ningĩ mĩaka ĩyo tũrarĩ thĩinĩ wa Senate nĩma nĩ tũrarĩ na thĩna every time tũgathiĩ mediation, no ndagĩka ya mũthia tũraikaraga thĩ na tũkaiguana. Na rĩu thaa ici ndĩrarigwo mwathiĩ igoti-inĩ kuga atĩa, tondũ mbeca ici ciothe ka nĩ president arahingũrire ira KCC, ĩyo nĩ ndandora county ya Nairobi. Koguo national government na county nĩ kĩndũ kĩmwe, Kenya nĩ ĩmwe. Twanjagia haro ici cia mbeca mũndũ agĩciria rĩu Kenya hena mabũrũri 47 tũraharana, na no wega nĩ atĩ Senate mena right ya kuga nĩma mbeca ici nĩcio tũrenda, no mwagĩrĩirwo ningĩ mũcoke thutha mwĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩma nĩ twarogotũria mbeca ici, tondũ ona thirikari ĩkĩreha 3 trillion rĩ, no karora ũrĩa andũ mararĩa thĩna rĩ, ndigwĩciria ona kwĩna revenue ta ĩyo. Okay. Koguo niĩ no nyende macoke thutha mambe matũhe by itemized each county, mbeca ici tũrarũĩra rĩ, county irathiĩ na mbeca cigana, kana iria ciĩna referral hospital ciagĩrĩirwo cikorwo na mbeca ici, tondũ referral nĩcio irĩaga mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa wathiĩ kũrora thĩinĩ wa division of revenue. Na conditional grants nĩ ndĩronire ta ci nyingĩ bado. World Bank ena conditional grant ĩheanĩte ciroka ta 38 billion. Yes, Sweden ena conditional grant ĩheanĩte ya agriculture, ũgacoka koguo tũrore thĩinĩ wa maũndũ macio mothe. Ningĩ no tũheane National Assembly no matũhe supplementary, ko no maiguane gũtuĩke atĩrĩrĩ, instead ya gwĩka the whole of the division of revenue bill again, thiĩ mweke a supplementary division of revenue based na mbeca iria mũrarũĩra. Okay. Atĩrĩrĩ kanini tũgĩthiĩ break, kĩũria kĩa rĩrĩ, ndaragia na chairman wa kamĩtĩ ya budget National Assembly Kimani Ichung'wa akanjĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũhotekeka gwĩkĩka ũtari wa mathabu wega tũmenye o county mahũthĩraga mbeca cigana, ĩrĩa njiguaga mũkiuga atĩ ku itemize functions, go cost, amĩtie na gĩthũngũ costing of functions, ũtwĩre okorwo nĩ thirikari afya ĩrathiĩ mbeca cigana, ngirigaca ĩrathiĩ mbeca cigana, hihi hau nĩho mũrarũĩra na national na senators. Nĩ gũcokia kĩũria kĩu, no twambe tũcoke Baraginyo tũrie mbara ĩno ĩrĩ gatagatĩ ka Senate na National Assembly rĩ nĩ ya mbeca na nja nĩ aca, haha nĩ ndeto cia mbeca. In 2013 twathondeka budget ya mbere as a National Assembly kũringana na gatiba ũrĩa yugĩte, bunge ĩrĩtwo National Assembly nĩyo ndiraga na budget so to speak ya bũrũri, na nĩyo the shareable nĩyo ĩthondekaga yothe ĩgacoka ĩkanengera Senate gĩcunjĩ kĩao. Senate mabataire gũkorwo makiarĩrĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrathiĩ counties, not ya national government. Na nĩ gwathirwo igoti-inĩ, na mathire igoti-inĩ in 2013 na gũkĩheanwo advisory nĩ Supreme Court, ĩtuĩka atĩrĩrĩ onayo Senate nĩ participataga harĩ budget, which of course ithuĩ twĩ National Assembly nĩ twarĩ na icio, tondũ bũrũri ndũthiaga na opinion ya igoti, bũrũri wathagwo kũringana na gatiba. Na ndĩreciria no judges matiekire kũringana na gatiba ũrĩa yugĩte, tondũ gatiba is very clear, na mheshimiwa Ndende nĩ agũthoma article 95 and 96 issues mheshimiwa issues cia kana rules cia National Assembly and the Senate. Senate ibataire gũkorwo ĩkĩdeal na mbeca iria twamagaĩra cia counties, na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ wega aikoni ithoma reke nguthomere. In fact Gacũrĩ, tondũ tũtirĩ haha gwetha haro, bwana Kinyua nĩ mũrata wakwa, na ithuĩ tũrĩ counties nĩ kĩhonia tũretha. Ũngĩrora the role of the National Assembly, yes, article 95, yes, ũngĩthiĩ hau gĩcunjĩ kĩa 4A nĩ ũkuona the National Assembly determines the allocation of national revenue, yes, between levels of government. Yes.
level cia thirikari guku Kenya nĩ igĩrĩ. Thia Senate. Thia Senate. Reke ndĩkie haha nĩ gũcoka njũke. Ũngĩthiĩ South Africa kwĩ level ithatũ cia thirikari: national, provincial na local. Ũngĩthiĩ nĩ Nigeria nĩ kũrĩ 3 onacio ithatũ: national, state na local. Koguo guku Kenya tondu nĩ igĩrĩ, nĩ wĩra wa National Assembly kũmenya tũgũtwara defense haha, no ningĩ bado wathiĩ in terms of levels of government, national government ĩkũheo mbeca ici, legislature na nĩyo parliament ĩkũheo ici, nayo judiciary ĩkũheo ici, no nayo ningĩ county governments makũheo ici. Rĩrĩa twaikĩria Senate, wira wao ti wa kũrora kĩrĩa ngwenda gũthome rĩu gũthiĩ ya Senate. Ya Senate nayo tondũ ĩyo nĩ very clear, very specific. Ta ya Senate ĩkoragwo article 96. Ya mbere nĩ atĩ wira wa Senate nĩ kũrũgamĩrĩra counties, but namba igĩrĩ participates in law making function of parliament by considering, debating and approving bills concerning counties. Ya gatatũ now, the Senate determines the allocation of national revenue. Yes. Ĩyo nayo ina bata mũno. National revenue among counties as provided in article 217. Andũ watithio ĩkĩria hau. So among counties, are these counties not in the country? Among counties, are these counties not in the country? Senator. Senator. Nĩ ũkũmũnengera nafasi yake ya gũthoma. Tondũ kesi ĩrĩa ya prosecute Senate Gachuri. So ndakwĩra ndeto ĩno ngucanio ĩno ĩrĩ haha rĩ, ti ngucanio ya mbeca, nĩ ngucanio ya no wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ ithuĩ twathondeka budget ĩrĩa twathondekire rĩ, nĩgetha ũmoneke mena hinya rĩ, magathiĩ makamĩkararia. So deliberately mekire changes nĩgetha gũtuĩke atĩ onao gũtigatuĩke gũtirĩ wĩra marutaga, ona marĩ hakuhĩ ona kuongerera ta ciringi 10 o ta mirioni 10 just to make a difference. Na nĩ mangĩaga kũiguithania na ũrĩa National Assembly yauga magathiĩ mediation, na mangĩthiĩ mediation they walked out. Mangĩthiĩ mediation they walked out tondũ nĩ moĩ bill ĩno no ĩkue. Na andũ arĩa mathondekete katiba rĩ ngĩrĩkia rĩ, andũ arĩa mathondekete katiba gaka rĩ nĩ moĩ atĩ division of revenue bill nĩ very important, atĩ ona ndĩbataire gũkorwo ĩgĩtwarwo kĩndũ gĩtagwo mediation, tondũ ĩngĩtwarwo no gũkue kuaga na ĩngĩcoka ĩngĩ no ĩcokire after mĩeri igana 6. So arĩa mathondekire katiba maugire National Assembly nĩyo ĩrĩthondekaga budget, ĩkagaĩra Senate makadiro na ndeto ciao, no rĩu kuo nĩ maumĩte mandate yao. Na nikio mwecimiwa ingĩrĩkia, nikio mwecimiwa ũraigua kiuga atĩrĩrĩ, ona mbeca icio irathiĩ national government rĩ nĩ ithirĩire counties. Nikio the other day mara investigateaga KQ twamoria mũno niki Kenya Airways rĩ mũramĩũria andũ makauga atĩ ndege ikĩragĩra tukamera atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo rĩ nĩ andũ aya metagwo Senate, nĩ ũhoro wa ma, nĩ andũ arĩa metagwo Senate gũkorwo makĩrũga mĩhaka. Ona Kenya Pipeline marakĩrĩ kuo makĩinvest Kenya Pipeline, twamoria Kenya Pipeline kĩ mareka rĩ makauga atĩ mĩberethi ĩkĩrĩire counties. Tukikiria debate hauri do nani division of revenue rate ndio gucoka no he division of revenue karo ranjira no mwaka tombe tuiguithanirie angaire ciakwa na ndi mugaire ciake riu ri kinyamera ndike mugaire ciake ahingure ndonyo tucokererie tombe tukiria hani bethera muthuri katiba ya Gikuyu ngegonia riri for set you. It is nothing to do with money, Francis. It has nothing to